send me. Tire uriro tono na wendo ni uriro. Timaitho Raila nima Joseph Mathenge ehumbite ikunia na hihi wendo wake kuri mutumia wake niguo mucungireirie kwihumba u gutumura Gicanjama gukwagitia mutumia wake na tondu kanua kene gatinyuanagira muma reke Mathenge eyarie. Mutumia riria anyitirwo kuuma Migori akinya guku akarau niria aranyitirwo araikio thiini atie na COVID. Mathenge uria ni wokuru wa gatagati-ini augite mutumia wake Njeri aragirite mirigo ya kwendia o ta mutugo indo ta ngwaci kaunti-ini ya Migori no icokero riake akioyo ni borithi na gutwarwo kehere-ini gwa thiku 14 cukuru-ini wa secondary wa Nyandarua. Thaici ya Nyandarua High School nikuo mahingiritwo mena ngeito-ini tondu ni ona uria ndirerirwo ni ati ni anyitwo aga ni suspect aga ni athi kurorwo COVID ati to ni athite Migori o Migori kuria kurathio ni andu. Ruo rwa Mathenge augite ati kuhingirwo kwa mutumia wake uria ni nyina wa twana twiri ni kwaga gutaririo gitumi kuna kia mutumia wake kuhingirwo kuona mihaka ya kaunti ya Migori ti mihinge. Migori no toy ati ti hinge. Migori atakire kaunti iria hinge. No igire na ume na mirigo na uke wendie na guku. Na Migori nikuo kuroneka indo iria ciena raithi muno. Ona ndakebatie kuheo ngerenwa tondu ni arahota kuingira na kuu na akarehera indo na bei ya raithi. Mathenge augite ni igutha kuri family yake kuona nio mekwirihira marihi ma guikara kehere-ini na o muthenya niwe uramutwarira irio kehere-ini. Ni ndirerirwo hakwa akunyitwo at her own cost. Nona? Riu angigikorwo hihi hari mundu wa kuma na njira akamutwira kindu ni ndio no ria njui ni ati ni ithuĩ turamafeed. Mathenge augite ni ekugomera kuria irio nginyagia riria mutumia wake akarekererio na ndekugonderera igeria-ini ria kumuruta kuma karandi-ini. Ni ndiguthaitha mundu amurekererie. I have no time. Ikiwa mnataka kumtoa ni sawa, ikiwa hamtaki ni sawa, lakini mjue mimi nitafuata haki yangu mpaka dakika ya mwisho. Anastahili kuwa nje kuwatedi watoto. Saa hii ako wapi? Who is taking care of the kids? This is an example of a broken family. Why are you breaking families instead of doing quarantine in the right way? Igeria ritu ria kwaraniria na komanda wa borithi kaunti-ini ya Nyandarua niriringite ihiga. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.